Wa Muthingi TV haha ni ha Itaha ya Maitu no mothe tunyitetwo ageni ni LIKEe Bakers mwena wa Ruiru bypass tukunyitanira na Chef Grace uria gukorwa agituonia kubeki keke. Hello. Asante. Orege mwiroreri ni ndagucokeria ngatho ni tondu wa kunyitanira nani haha Muthingi TV. Tabarira ni Itaha ya Maitu ngikunyita ogeni njitagwo Njeri wa Nyakio no mothe twina Chef Grace. Chef Grace denda uji introduce no twire gukuniko tore. Karibu sana guku ni kwa LIKEe Bakers na uhoro witu ni wa kuruga keki. Tukoragwo tukiruga keki ciothe na umuthi tugukorwo tukiruga keki ya chocolate mint and apple. Yes. Kogo tukigira seti ni itu ndirona haha ni uguthimite indo ni haririirie ingredients denda utwire o kindu niki giki utwigirire haha no uria ucithimite. Okay. Mwiroreri haha twina mutu witu tuthimite 350 grams tondu turaruga keki ya kilo 1. Tugukorwo na matumbi 5, tugukorwo na ni tugwikira baking powder, ni tugukorwo na flavor 2, tuguthondeka keki ya chocolate mint na apple, ni tugukorwo na iria ritu, ni tugukorwo na chocolate, na ni tugukorwo na margarine, na ni tugukorwo na shukari. Yes. Jo ni ugucithimite? Ni gucithimite. Ndenda tutanambia utwambe utwire niki giko gifata guthima ni gukorwo gwifata guthima tondu ringi no wikire ukirora na maitho kana no uthime. Ni hari fata munene muno wa guthima tondu utaguthima gukora keki yaku kwina kindu kingi wikirire excess na keki yaku ndikumira uria fati gukorwo. Gitumi gia guthima ni ati keki yaku ne gukorwo ikinyanire ngina muhire wa thiini ni gukorwo ikinyanire. Sawa sawa no tukiambie. Haya. Tugukorwo na shukari witu haha. Tucoke tuongerere margarine itu. Niyo Blue Band. Tukumiongerera haha thiini. Na onayo ni thime is 200 grams na shukari witu no 200 grams onaguo. Mbere ya twambitie guthondeka ni tukwamba ku preheat oven itu niguo mathaa maria turikinya kuruga keki ikore riko riri hiu. Sawa sawa. So tuko preheat for 15 minutes. Tuko preheat oven itu iguru na thi na tucoke tutumire temperature 170 degrees. Alright. Okay. So oven itu ni abia ku preheat riu no twambie ku mixture itu. Ino itago hard mixer. Riria twaria nini gutiari kindu ta giki hindi yo. Twatumagira muiko but for now kwina indo nyingi ciumirite. This will be a bit noisy. Hatire na thina. Tukwamba tuhorere niguo tu mix. So tuko mix gina enyitane fio ikoro thaici hana brown ifati gukoro creamy white ikoro ina ka white ka kwa uraihu guo. So tuko make sure ni twa mix kila kindu tukaguciriria iria cie mwena-ini tukarehe haha gatagati. Kugo tutireketie ku mix. Tutire turarikia.
ũtherũkie hanini niguo ũigue the texture ũrĩa gũkorwo ĩgĩcenjia. Haya. Nĩ ĩkoragwo kĩhumo kĩa ũrĩa keki yaku ĩgũkorwo ũguo yaga kumĩra wega nĩ haha. Koguo nĩ ta tuge nĩ foundation ya keki. Foundation ya keki ĩkoragwo haha. Nona rĩu cukari witũ nĩ wathira. Nĩ wathira. Ndũroneka ũrĩa ũkuonekaga tene na ĩhana whitish. Rĩu tũgũkorwo tũgĩkĩra matumbĩ maitũ na tũkĩruga keki nĩ tũkoragwo na ka secret atĩ ũkĩringa matumbĩ maku ũbataire kũringa rĩmwe. Tete ningĩ ngĩkĩraga. Aca. No ũkore rĩmwe rĩthũku na hĩndĩ ĩyo nĩ wĩkĩrire mau mangĩ ĩgũthũkia keki ciaku ciothe. So nĩ ũgũkana gĩciko hau nĩ ũndũ wa kũringa. Tũkũringa rĩmwe nĩguo tuone twakora rĩthũku nĩ tũtigũgĩkĩra hau. No kũrĩruta. Kĩu nĩkĩo gĩtũmi gĩa kũringa ona magĩkorwo me 20 rĩmwe nĩ ku avoid rĩrĩa rĩthũku rĩtikaingĩre hau. Na chef he handũ ndathĩte na ngĩona mũndũ ũrĩa wambĩkaga keki ambire kũhũrĩra matumbĩ kando. Kana rĩngĩ ndonaga he ũndũ arutaga akaruta the yellow thing alafu ya white kando. Difference nĩ ĩrĩkũ? Difference nĩ atĩ kwĩna keki cirugagwo ũguo ta white forest na black forest. Cirugagwo na matumbĩ separate. The egg yolk na egg white uga separate ukambĩrĩria na kũhũra the egg white alafu ukongerera the yolks after. Yeah. Koguo ti keki ciothe cirugagwo ũndũ ũmwe. Keki ciothe cirugagwo ũndũ ũmwe. So keki-inĩ ĩno itũ tũraruga na matumbĩ 5. Kũrĩ andũ matũmagĩra 4 na 3. No ithuĩ tũratũmĩra 5 nĩguo tũ reduce gũtũmĩra iria rĩingĩ. Na tũ reduce the texture ya matumbĩ rĩ nĩ tũmaga keki ĩnyitane wega. Nĩkĩo tũratũmĩra matumbĩ maingĩ nĩguo keki itũ ĩnyitane wega. Aya, rĩu nĩ ũgũthiĩ na mbere. Nona matumbĩ maitũ nĩ ma mix wega na mũtu na cukari na majari. Hatuma na mũtu. Mũtu tũrekĩra. Aya, rĩu tũgũthiĩ gwĩkĩra mũtu. Na mũtu witũ no mũhaka twĩkĩre baking powder nĩguo keki itũ ĩhote kũ rise ĩtuĩke ya kũimba. Tikaruge keki hana pancake. Aca. Rĩu tũgwĩkĩra 1 tablespoon. In our baking nĩ tũkoragwo na tũciko tũtitũmagĩra the normal spoon. Tũkoragwo na tũciko twa kũ bake. Rĩu gaka nĩ 1 tablespoon tũgwĩkĩra 1 tablespoon kwa 1 kg. Yes. Ĩno nĩ baking powder nĩguo keki ĩtuĩke ya kũ rise. Another thing tũgwĩka nĩ atĩ nĩ tũgũcunga mũtu witũ. Nyuma hakuhĩ kũrĩa ũguo. Nĩ tũgũcunga mũtu witũ na tũgũtũmĩra gĩcungi nĩguo ona gũcunga mũtu ũyũ witũ rĩ kũrateithia keki kũ rise. Na angĩkorwo hena particle nyitanu rĩ ndĩgũkĩra haha thĩinĩ. Na alafu na kũ improve texture kana atĩa? Nĩguo keki itũ ĩkorwo ndĩnyitanĩte ta ngima. Ĩkorwo ĩ sponge like. Sawa. Ngĩkorwo mũndũ ndarĩ na gĩcungi gĩkĩ kĩa no ahũthĩre gĩcungi kĩa cai. Gĩcungi gĩa cai no kĩu nĩ tondũ nĩ kĩnini nĩ gũgũ take time nyingĩ mũno ngĩkarĩkia. Nĩkĩo kũrĩ na icungi ici nene.
So togo sieve in 2 halves maita mere rita rĩa mbere to mix tuone texture itu ria kumira niguo twambĩrĩrie rĩu kuongerera iria. Tugathi tukimixaga tukona uria irathige. Ici nona ni anyitana wega ta turenda kuruga kiria tuchapo. But turenda itu ikorwo huthu. Riu tukuongerera karia. Tukuongerera karia niguo ituike huthu. Ucio utigarite tureke gucunga gucunga Kugo wakorwo momo tucoke tuongerere iria ringi. Tugathio tukangiongerera iyo kahora. Kwenda kuonia gitumi kia tuthime indo. Aikorwo tutinathima iria ritu tutingiakorwo na texture teno. Na no ukore ni wikirire iria ringi yatuika so thin iraithika ta mai. Na riu umenye keki yaku ndiumire nyitanite ikorwo ihana ta mai nikio gitumi gia guthima indo citu wega. Riu texture itu mixture itu njega. Tukugite turaruga keki ya chocolate mint. Na uginya hau tusikinyete nduri urona chocolate handu. Iri white. Iri white. Kwenda orange ino. Niguo twekire chocolate ito. Twenda go separate these two. Niguo tukie na mix ya apple haha na ya chocolate. Twena kiraigere twena flavor igere. Twena flavor igere. Nikio twamba guthondeka hatari na flavor ona imwe. So riko ria baker ni rikoragwo na weighing scale ya riko. So weighing scale no itu tugutumira guthima mixture no itu niguo tugie na equal siganaine ya apple na ya kiria cikorwo siganaine. Na tondu kiria itu ni kilo 1 tuguthima ino ikorwo riu nuthu na ino itigare nuthu. Alright. Yeah. So kwa weighing scale itu to make sure tutinathima the basin to make sure is 0. Tushoke turute weight ya the tin. Okay. So tuguthima itwike 500. So ugithima yothe ni ukuona ndigukorwo exactly 1000 ni tondu ni hakoragwo na allowance. Okay. Allowance ya riria keki ku rise kwina trimming gwika. So we give that allowance haikwangi exactly 1000. Nikio ona ndekira haha 600
niguo allowance ya 100. Onigetha rĩrĩa ũratua ku decorate wa trim igatigara o kilo ya customer. Alright. So haha tuguthondeka riu tugwikira the chocolate na onayo no tugucunga. Ona chocolate no tugucunga. So ukunyita haha uguo na no tuguthima. So tondu ni kilo ni half kg tugutumira 1 tablespoon. Okay. Riu tutu nituo tutumaga tucunge tondu tutingietikira tunyamu tatu mutu ingire keki-ini customer kurumarigo what is that. So after that nitugwikira twambe to mix. Kogo to mix. Try mix na mixer. Mix na eno. Okay. Itago spatula. Na re nini gohota ku mix wega chef. Aya. So another thing, okay mix, ukamix uguo alafu ukira kalai. Yeah. Dona ni uiko bake. Ndageretie. No ageretie. Ngicoka ngiriganirwo ria ndoe. So that is the chocolate effect ni abye kumira. Ugite keki yo ndiri na taste. Nike? Tondu ndiri na essence ino ya chocolate. Kogo ndiri rabia gucama chocolate. Ndiri rabia gucama. Chef no twere niki turatukania uguo tugicokaga thiini. Gitumi gia tucoke thiini niguo riera riria tugwethaga tugesivu muturi ritikorire guku thiini ni tondu turathi all twagithie all round plus ni ugucoka u. So the reason as to why turakati thiini ni riera ritu ritikorire. Niguo keki itu yona yathie oven-ini bado rise. Yeah. So eri uguo ni njega. So tukurinse ino niguo twikire essence ama flavor kamusamu gaitu ga chocolate. So mint ni ungikira nyingi ni kururia keki yaku na itume itwike tetakurika. Okay. So wabagia na mint niguo wikire kani kale kaumbali niguo the flavor itself iyo ni irenda kuiguika. Okay. Timusamu mwingi. So niguo wikira mint kadogo. Chocolate ino ni chocolate. Doni half kg tutifati kwikira ejihoru. So ni uko mixi wega to mix ka mixaga ndaigua hena kamunungo kega karauma kauniko to wethaga. So eri uguo ni njega. So tukoya the spatula ya pink. Riu tugu kamura ino niguo turute the chocolate and mint flavor. Riu ino mixture ge tugwikira the apple essence, apple flavor. Kogo keki itu igukorwo igicama apple. Haro ni wekira flavor ya apple. Ino yuma apple flavor. Apple ya. Tucoke ru tutukanie ringi. Tutukanie ringi. Turia tutukanie ringi.
ngwihoka nĩ ũraigua ka flavor kau ũrĩa gathaka. Nĩ ta apple yenyewe. Yeah. So nĩ kũrĩ andũ mekagĩra apple, real apple. So for us reke twambe tũruge na essence. Hĩndĩ ĩngĩ nĩ tũgekĩra apples. Tugakorwo hĩndĩ ĩngĩ twĩna matunda. Twĩna matunda. Aya, rĩu nĩ njega. Tũgũcoka rĩu tũthondeke tins citũ iria tũgwĩkĩra nĩguo tũciĩkĩre cithiĩ oven-inĩ. So tins citũ nĩcio ici. Na tene nĩ waririkana twahakaga maguta kana margarine gũkũ mĩena-inĩ. No thikũ ici nĩ kumĩrĩte maũndũ merũ marathi magĩcenjagia no na tũtinatũmĩra mũiko. So niĩ ndamenyete rĩrĩa tuoyaga thaburia, ithuĩ tũhũthagĩra thaburia, tukoya thaburia tũkahaka blue band alafu tũgekĩra keki itũ. Rĩu ĩno nĩ ta spread-ini itũ nĩ ĩgũtuĩka nĩ ta twahaka blue band. Alright. Mama endelea. Uka make sure nĩ wa spray kũndũ guothe nĩguo keki yaku ndĩkanyitĩrĩre kũu. Rĩu nĩ njega. Rĩu tondũ nĩ tũgũthimĩte tũgwĩkĩra mixture citũ tins-inĩ citũ nĩguo tũciĩkĩre oven-inĩ. Koguo mũndũ ekire yake. Mũndũ ekire yake. Nĩ hakoragwo na formula ya gwĩkĩra kana? Hatikoragwo. Tondũ nĩ ĩraitĩka yenyewe rĩ yaingĩra hau thĩinĩ ĩkeiga. Ithiaga ĩigĩte. Tũgũciga hau. Tũgũthambia baadaye. Rĩu ũndũ ũngĩ nĩ atĩ wekĩra keki yaku no mũhaka ũmĩigananie. Kũiganania nĩ atĩa? Tũkũigĩrĩra gatambaya haha. On a flat surface. Nĩguo tũmĩigananie na kũrithia hanini ũguo. Nĩgetha ĩingĩre kona ciothe. Ĩingĩre kona ciothe na ĩkorwo ĩiganaine nĩguo keki yaku ndũgakore kumwe nĩ yambatĩrire kũngĩ nĩ ĩtigirwo ĩgakorwo ĩiganaine. Rĩu yakwa ĩ sawa. Rĩu ĩ sawa. Ũkaririkana nĩ tũkũhiũhĩtie oven itũ igũrũ na thĩ. Koguo rĩu keki itũ harĩa ĩkũingĩrĩra oven-inĩ ndĩkwambia zero. Ĩgũthiĩ na mbere na kũhĩa tondũ nginya haha nona tũtinamĩiga mũno nja. Koguo ĩgũthiĩ yambĩtie kũhĩa very fast. So na ndakũririkania atĩ nĩ tũkũhihinyĩte oven itũ ĩhiũhe. Rĩu ona ũngĩka ũũ nĩ ũkũigua nĩ hiũ. So keki itũ ĩgũthiĩ ĩthiĩte na mbere ona kũhĩa. Tũgũciga in the same rack. Rĩu hau tũgũcihe 40 to 45 minutes cikorwo cihĩte. Sawa sawa. Ndũbatiĩ gũtinda ũkĩmĩthumbũra tondũ nĩ ũĩ the time ĩgũkorwo ĩkĩhĩa. Koguo rĩu twahinga ũguo tũkũhingũra after 45 minutes. Tũgũcicetera haha. This is 40 so 45 nĩ haha ũguo 45 minutes nĩ gũkorwo yehinga. Ona ũngĩthiĩ nja nĩ ũgũkora nĩ ĩhingire koguo keki yaku nĩ gũkorwo ĩ njega. Haya, keki citũ cikĩhĩaga nĩ tũgũkorwo tũgĩikĩria mwĩroreri twakorwo tũgĩthondeka keki ya chocolate mint na apple flavor. Tũgĩcokereria tũgũkorwo tũgĩciruga tũcirore ũrĩa cihana na tũcoke tũcithakarie. Ikara hau mĩtambo-inĩ na nĩ ngatho mũno.
kuhagira riko na kuihura ni ibataranagia kugĩa na rangi na mũnungo mwega nĩguo ikagucĩrĩria mũcirĩi. Na nĩkĩo nyũmba ya Mũgĩkũyũ ndĩagaga itaha rĩa kũgagũra mũgeni. Tabarĩra-inĩ ya itaha rĩa Maitu tũgũtaraga njĩra ya kũruga irio ngũrani na onawe ũgakenerera ũrugi waku. Nyitanagĩra na Njeri wa Nyakio o kiumia thaa 9 cia hwaĩ-inĩ Tukiruga thiri cia ũrugi gũkũ kwa Mũthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema. Hihi nĩoĩ nĩrĩ marĩtwa ta your honor, acquittal, accused, conviction mahũthĩkaga? Nĩoĩ makinya ma gũkinyũkia nĩguo wone kĩhoto gĩaku kana kĩa mwana waku? Kĩhoto kĩa mwĩkũĩrwo nĩ kĩrĩkũ na tũngĩgĩkinyĩra atĩa? Tabarĩra-inĩ ya watho kĩgeri-inĩ tũgakũhe kahinda ga kũria kĩũria na gũtũhe woni waku. Na nĩkĩo marathi makoragana na nĩkĩo marathiĩ nginya makoraga ciana ici. Ũrĩhĩte nyũmba rĩ, wĩna freedom ya gwĩka maũndũ mothe tondũ nyũmba ĩyo nĩ yaku, nĩ ũrĩhĩte. Nyitanagĩra na niĩ your lady wa itherero wa Njoroge thĩinĩ wa tabarĩra ya watho kĩgeri-inĩ, tũthome na tũhĩge hamwe ici ciĩgiĩ watho oro ũndũ ũmwe na kĩhoto gũkũ kwa Mũthingi TV, arĩkĩo kĩhumo gĩa gũtherema. Nako kagũrũ karĩime gatihana karĩ mũhu, nake mumagari nĩeyonagĩra. Ndutaga wĩra wa kwendia hema, mĩgeka na ngũnia. Ũcio nĩ wĩra ũrĩa ndiraga naguo gũkũ Nairobi. Nĩtũtambũraga kĩyo gitũ na thabarĩ itũ mĩethere-inĩ. Kũnyita ũgeni gũkũ kwa Mũthingi TV. Nĩkĩo nĩtũgĩcemanagia o kiumia tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri, tũrĩ na mwĩhang'ĩri witũ agĩtũtirithia thabarĩ yake kinya hau akinyĩte. Yandĩkwo nĩ mũthuri wĩho, yandĩkĩtwo gĩbanda kĩ harĩa rũgongo. Nĩ o gũkũ ceceni-inĩ ya Mũthingi TV na niĩ Mwangi wa Mũrugi. Nĩ thengio mwĩroreri nĩ gũikara mĩtambo-inĩ ya Mũthingi TV. Tũgĩikĩrĩria tũtigire keki citũ ciĩ harĩa oven-inĩ, rĩu nĩ ciarĩkia kũhĩa. Rĩu ndĩrenda kwĩra Chef Grace akorwo agĩtwerethera the next step after kũruta oven-inĩ tũgũcoka tũciĩke atĩa, Chef Grace? Yes. After kuruta keki oven-inĩ nĩ tweterera cihore na rĩu tũgũthiĩ na mbere gũcidecorate. Twĩna keki ya apple nĩyo ĩno na twĩna keki ya chocolate mint nĩyo ĩno. Rĩu tũgũci-trim then tũci-decorate. Okay. Yes. Sawa. Tũkwamba tũcirute tini-inĩ. Moko maitũ nĩ matheru so no tũcinyitie ũguo. Alafu tugekira this is called a board. Tugaciĩkĩra hau. Kuruta ĩno ĩngĩ. Alafu rĩu nĩ tũgũci-trim nĩguo ciganane, nĩguo cikorwo well leveled. Tũgũtũmĩra kahiũ ka blue kena blue and white. Getagwo cake knife. Nĩ gagũtinia keki. Okay. Yes. So trim. Trim ici cia igũrũ. Yeah. Okay. Alafu nĩ nyonaga bakery nyingĩ. Chef atinia ici cia igũrũ ndateaga angĩkorwo nĩ ũkũgũrĩte. Agũthondekagĩra tũindo tũingĩ. Yes. Nĩ cithondekaga balls.
Also ni thondekaga no cithondekete ice cream cake. Okay. Ugacithondeka ina ice cream form, ugacoka ugacicoat na chocolate. Koguo hatikoragwo na gute kindu. Hatikoragwo na gute. Kuraringana na request ya customer uria ugite. No ni tumaheaga offer teyo kuria andu matoi maundu macio after. So ni tumathondekagira tukamatumanĩria hamwe na keki yao. Okay. So ino niyo keki tu ya chocolate, choco mint, na ino niyo ya apple. Apple cake. Yes. Leo tugothie tukwamba tuthondeke cream ito. Niguo tuhote kumidecorate. Cream ito etagwo pristine. Na ikoragwo in a liquid form. Ikoragwo ihana ta iria. Ihanaga ta iria kana yogurt. Tukamitukania na mixer ngine kahana igatuika hard undu iguhota gu cream cake ito. So ikoragwo hana ta iria. Toguo mundu no uge ni iria kana yogurt. Tando keki ito tinene uguo tugutumira teyo arafu twa mix ito to mix gina iri twika hard. Okay. Ukumenya kana ni atwika hard atia igukorwo ikiruta tunyamu ta turanyitana tuturaminjuka uguo ukamenya ready gutumika. Okay. Yeah. So kwambiriria na speed kidogo tugathi tukongagirira. Sawa. Tutu netuo topics tudedera kwira. Nirona hena kaundu kere form. No kamenya riu sawa. No ni kuringana na consistency irio kwenda kwenda nyumu fiyo kana ukwenda soft kuringana urio kwenda. Riu itu iride tukumienda ikare uguo. Riu no tuige no aside. Turute ici. Aside. Tukwambia kudecorate. So even una confirm iko sawa, so yetu iko ready. So tutaanza ku cream, tuta separate hii cream tuweke kidogo hapa. Yenye tutatumia ku crumb coat. Sawa. So ku crumb coat ni kukava keki na cream ndio isitokee ututu vitu i affect hiyo cream ya juu. Okay. Hizo nini hii sionekane juu ama tukeki tudogo tusitokee juu. Sawa. Tukugayania cream ya ku crumb coat haha. Niguo ndigakorwo tutigathukie yothe tondu ya mbere ri ikoragwo gukava keki koguo no ikorwo na two pieces twa keki tugucoka hau. Okay. Niguo keki layer twatahia haha ri no tukwamba tugayanie haha ugwikira nini haha niguo tu crumb coat nayo ngikorwo ni ya final finishing. Okay. Ngoteithia gwikira. Ugwikira hau. Nona ni umiri uria tukwendaga. Nganya kwenda nyingi muno. Iyo ni njega. So riu tukwambia na gu cream body ito nigetha keki ikarire. Niguo keki ito ingira haha ri ndiga move. Nigetha ikarire wega. Inyitirire hau uguo. So cream ito ri tukuhako kanini uguo. Arafu twambiririe na keki ya chocolate. Okugo tutikuigagirira na ugo wikorete tiguo decoretaga. Okay. Twambiririe na uguo. Then to cream. Chef Grace tugikrimaga no twerereria wambirie bakery yaku na kiria giatumire wambiririe wira wa baking.
Bakery yakwa ndambĩrĩirie in 2021 January. Na rĩu gĩtũmi kĩa nyambĩrĩrie bakery njĩkĩte course ya kũruga ĩtagwo hospitality. So ngĩtuĩka more inspired about baking. Rĩu ngĩkĩingĩra mwena ũyũ wa kũruga keki. Okay. Rĩu rĩ gĩtũmi gĩaku ukorwo ũkĩambĩrĩria wĩra ũyũ waku wa gũthondeka keki nĩkĩ wonire kĩngĩkũ inspire gũthondeka keki? Nĩkuo ndagĩire na passion ya kũruga keki. Tondũ in general njĩkĩte hospitality. Ũguo nĩ ũhoro wa kũruga, ũhoro wa hoteli ici nene ũguo. So ngĩtuĩka more inspired about kũgĩa na passion ya gwĩka keki. Tondũ nĩ ndendete keki mũno. So ngĩkĩambĩrĩria ndambĩrĩirie kũruga keki 2021. But ngina ndĩ mũnini nĩ ndaruga keki. No nĩ iria cia njiko na ngũ. Ũgakora ti atĩ nĩ hĩndĩ ndanjia. No hĩndĩ ĩyo rĩ ndiarĩ na ũmenyo makĩria ta thaa ici. Rĩu ũndũ ũcio nĩguo wakiumire hau ũguo. Okay. Yeah. Rĩu keki ĩrĩa nene ũrĩ wathondeka rĩ ĩiganaga atĩa? Kwĩna ĩrĩa yangenirie mũno yarĩ ya ũhiki. Na nderuta hĩndĩ ĩyo ndioĩ mũno about wedding cakes. No nĩ nderutanĩirie na ngiuga ndĩrenda gwĩka nyika, gũtirĩ mũndũ ngwĩta ndeithie. So ndamĩthondekire ndĩ nyika, ngĩtuĩka so inspired atĩ no njĩke by the way no njĩke ũndũ ũyũ ndĩ nyika itagweterera mũndũ anyonie ũguo. Okay. Kwĩjiamini. Koguo no tuge ũkoragwo wĩ wĩra mwega ũngĩkorwo wĩrutĩire kũruta. Wĩrutĩire na ikorwo reka na ngoro ĩmwe na nĩwe wendire gwĩka ũndũ ũyũ. Ũgĩka ũndũ ũcio ũrĩkaga wĩ mũkenu. Alright, so tuge so far wĩra ũyũ nĩ ũgũtwarĩte wega. Na nĩ tuge nĩ career yaku haha ũkinyĩte. Okay, na arabu client yaku ingĩ ũmarutaga mwena ũrĩkũ? Nĩ kũrehwo kana nĩ social media? So client ngoragwo nao amĩena yothe, kwĩ social media na arata akwa, kanitha, friends ngina akuma kũrĩa gĩcagi nĩ mahũragĩra mũno nĩ tondũ kũrĩ twathomaga nao na no marenda kũigua wĩra ũrĩa ndutaga. Na nĩ ngenaga nĩ kũgĩa ngina referrals tondũ kwĩ mũndũ ũkũgũra rĩa mbere atũme mũndũ ũngĩ. Ngakena mũno tondũ gũtirĩ hĩndĩ ndĩndaga atĩ no njikare o ũguo wiki ng'ima itarĩ ndĩrona mũndũ na ngagĩcokeria Ngai ngatho. Okay. Tuga twĩragwo ũngĩruta wĩra mwega waku nĩguo tuĩkaga wa gũkwendia. Koguo thina bena wĩra mwega. Chef Grace. Yeah. Next step after how? Rĩu keki ĩno nĩ kũ cram coat. No tukwenda kũmĩkĩra colors cia tabarĩra ĩno. Area nĩ brown and gold. Yeah. So the brown one tũgũkorwo tũgĩtũmĩra chocolate. Tũgwĩkĩra drips. No tũkwamba twĩkĩre layer ingĩ ya white. Arafu tũkũmĩkĩra some few decorations then tuweke the final touches. Koguo tũtirĩ tũrahutia cream ĩngĩ itũ. Tũrĩ o cram coat. Cram coating. Kũhitha keki ũrĩa ĩrĩ thĩinĩ. Nĩguo rĩu twekĩra final ya mũico rĩ keki ndĩgũkorwo ikiumĩra tũkeki tũnini gũkũ nja. Ĩgũkorwo perfect. Alright. Nĩ twagĩrĩirwo after gũ cram coat mũndũ no aige fridge ĩgaset for some minutes nĩguo woka gwĩkĩra cream ĩno ĩngĩ rĩ ĩgakorwo ndĩra interfere n'ĩno ya mbere. No for us to mũhaka to mũhaka ti must tondũ ona wekĩra rĩ no cikũnyitana. Rĩu tũgũthiĩ na mbere na layer ya kerĩ. In this case tũthiĩ na mbere tu.
niguo twarikia ri ni tukumwikira fridge-ini niguo ikorwo ya guset. Okay. Cream ikenyitirira keki-ini. Koguo hatire handu twagirwo gukorwo tukiona keki handu koguo kumikoti biũ. No niko ufatie gukomikoti biũ. No kuri customer mendaga keki ya itagwo naked cake. Naked cake ikoragwo na very small amount ya cream. Ni andu aria materete cream muno riu tukamathondekera keki na cream very minimal. The best undu uria ungenagia na cream ino ati ni yendetwo muno ni andu mostly twana ni tondu ni mendaga kuhakana ni undu wa birthdays ogethie kako hani. So ino itawo scraper ni egututeithiriria kulainisha ikorwo smooth. Kuri andu maugaga ati andu aria marugaga keki makorwo na indo cia mujengo na niguo tondu ri ngina gaka ni gatumagirwo mujengo. Gatumagirwo nako. Koguo kuruga keki no ta gwaka nyumba. Kwina keki ya fondant mostly indo ciothe itumagirwo mujenga ni ikoragwo ho. Taruhe handu ndathite ngiona hena brush ya kuhaka rangi. Ni tutumagira ngina icio tondu fondant ikoragwo ta cement. Wa scrape ni wonaga handu harenda kuongererwo na niguo tureka tukongerera cream haria haroneka ni nini. Koguo no nginya ukorwo na the right amount ya cream nigetha ndugatuke wa gucoka hari ringi guthondeka cream ringi. Okay, mix yaku ukamix ngina hena ka extra kanini ona yatigara ndithukaga. Bata ni umiige wega na umiige handu hena heho. Ngina ugiuka kumi mix ikoragwo yumite handu heho-ini. Okay. Koguo wamigura ukamekira fridge ugacoka ukakumix. Tondu ndungiuma nayo nduka uke umixite ndinginyitana. Okay. No muhaka yume handu heho-ini. Undu ungi tugwika ni ati ni tukuiganania haha iguru hatuike smooth. Gaka ni gatabaya gaitu gakoragwo kahehu gakuhura gaka gakorwo ge gatheru niguo wacoka hau wathio rita rimwe ri hagakorwo haigananite wega. Okay. Ugo no nginya ukamboga kahura. Na gagakorwo ge gatheru. Ndungi tugwika ni ati ni tuguthondeka keki ino tuguthondeka nayo tu lines niguo twekera drips shika flow wega. Okay. Yeah. Ikaumira uguo. Tugucoka riu twekere drips niguo drips citu cioka haha ri cigaitikirira wega. Rucio thi cikurukite wega. Ni tugwikira drips citu na chocolate. Kwina ni chocolate ya ira mundu aguraga supermarket. Kwina chocolate ya kubake. Kuri ya white na dark. Okay. Riu ino ihana somehow brown. Nurona ihana brown si black. Si black. Ya logo yenu ikona black na brown. Brown and gold. Riu nike turenda gwikira brown na tucoke twikire gold niguo turute thimu yanyu. Sawa sawa. Ai. Riu tuguthondeka tu drip twitu. Nyukuna uria turaikoroka wega tukingiraga turaini-ini. Koguo korwo tutinathondeka tumiraini tu ndingikuruka wega. No ingikuruka straight but tutu ni turutaga ka effect gathaka. Koguo haha kuthondeka keki kubataraga tu mundu gukorwo na skills na creativity. Yani ukorwo we active. Yeah. Okay.
chocolate ino ni koragwo thaka ona ukimiria na riu nona hindi iria twamaikia fridge ikoragwo igutwika ka crunchy ona ukimiria kuigwa ni ga crunchy kaundu gathaka tu ai so drips ito ni ciagera ni ciaumira uguo niguo ciaumira drips. Riu ni tugwikira effects tukwamba tuthondeke rosettes niguo tuone handu ha gwikira chocolate na the gold so tukoya ino itagwo piping bag na ina nozzle so riu tugwikira cream itu haha nukunjikirira na gaka uguo kira hau riu nozzle ino haha thini ekuruta effect iyo ya flour o turia tuonaga tumahua twega ai wow Koguo ni gukoragwo na different shapes ya nozzle. Ni ikoragwo different kuri ngina ya nyeki. Irutaga effect ya nyeki. Kuri mahua different, kuri kuruta leaves. Kuri kuruta roses. Taisi nona ni roses. Kurari ni kuri different flowers iria cingiumira na ngina nozzle ino. Okay. Koguo kuraringana niki urenda. Niki urenda. So after that ni tugwikira chocolate bar na ni tugwikira gold coins na ni tugwikira pearls. So ici nicio cietagwo pearls. Ici nicio cietagwo gold coins. Na ni tugwikira chocolate ino. Na ni tugwikira gold dust. Tukumehe last effect ya gold dust. Ate ici eno chocolate ri ni ukorwo na goldish. Ni kumeta gold. Koguo kila kindu turekira haha ni gikurio. Ni gikurio. Ni kudeithia na thani imwe hau uguo. Na kahiu ke hau uguo. Kanini gako. So ino ni normal chocolate. Tukumitumira ku decorate. Nitodo ni twahutia indo nyingaingĩ. Ni wega gwikira gloves nitodo wa hygiene. Nitodo wa hygiene. So tukumitinia kidogo kidogo. Niguo tumire handu haingi. Chocolate tugwenda yumire na mwena uyu wa white. No ni tukumikira effect ya golden. Koguo udekoretaga keki kuringana na uria customer arenda. Kuri customer kwenda yake ikorwo na gold. Ikorwo ikiro indo nyingi. Ni kuri ngina keki ici cia twana ciroka cina tutuni twa cocomelon, the latest cartoons ciria ciekwo na ni turathondeka ciothe. So ici ni pearls. Ona cio no cikurio. Ona niguo ngwenda kuria. Ici kuri iciriete kuhanana na tobidi. So twekirago nguo-ini. No tutu ni twa kurio. Koguo thini wa wira-ini waku ni uri wakorwo tio keki ni client na ukaremo yani ugakorwo nduramenya
nduranyitana na uria client arenda kana hihi ukana tongika ati toteneka uria client ekwendaga client uria nyendete na client ndimwiraga aikorwe na bisha specific arenda ikorwe ihanaine na keki yake akandumira yo kana twashare idea uria arenda keki yo yake ikorwe aikorwo ndiramu understand no muhaka make sure ni damu understand to my level best ngamuonia bisha cingihana no gwarauga niguo ikorwo tutiranyitana ri ngamwethera idea ya a photo of a cake iri ihanaine no gwarauga kogo no muhaka tunyitane na client muira ndugite niguo ndingimutwarira ndakauge ati ndihanaine uria arendaga ti uguo arendaga so no muhaka tunyitanire muira ndugite so ici cietagwo gold coins tugucikira haha turetha theme ya gold niyo turekerera tha ici so tugucoka tha ici tuku spray gold dust niguo tugie na effect twithie kiumiraga ya brown and gold so haha thiini twina gold dust gaka ni gathiete kuhana karia kahuhagira bobo kahuhagira 5K no twina ga keki gaka ni ga keki ndirenda no kunyitire no unyitire niguo tugie na effect ya gold so boko drips ini ici citu ri ni tukwenda cicaine gold so ni tugo spray bado riu keki ikinya kugirwo ni koragwo rutiro wira muingi toyo tondu tibiro uguo muhuthu no muhaka u concentrate oge gina o attain kiria client arenda na theme ciake ciakara no muhaka umuhe deliver kogo tuge wira ndukagwo wi kuruga wira ukoragwo wi kudecorate mostly wira ni kudecorate tondu kuruga ona maria maingi kuruga nona uguthondeka alafu wikia ovenini so effect yetu imetokea ya gold na brown so haha gatakati ri no riu haha gatakati no choose kwandika ritwa ya client okorwo ni happy birthday uandikire hau okorwo ekwendaga yake andiko haha thi tugatumira board nene niguo hage na space ya kwandikira haha thi kwenda keki korwo ciandikitwo haha thi haha gatakati kwina cia haha side uguo nyonaga hena ingi cikoragwo ciina mbica okay kwina keki kwina mbica cikoragwo edible na kwina mbica itariagwo kwina ici ingirio na ici itangirio so kuraringana client kana arenda mbica ingirika kana itangirika yeah na ciothe ni tucionaga kuu gwa cake shop kwina printer ya keki tita ici ingi cia printer ya office asa kuri ya keki ya indo cia keki so effect hiyo ni tukwenda gold brown and white yes leo tukurekereria na tondu tutikwandika happy birthday tukurekereria na effect ino ya gold ni keki to ni yagira na ucio ni wira mwega tukirikiria ni tugukorwo ndenda utwire kuria mundu angenda gukuruta angikona ko na angikona atia mwiroreri wakwa ithu tukoragwo haha bypass ya Ruiro next to Kamakis
Eastern Bypass ya Kamakis niho tukoragwo na duka itu ikoragwo haria Rainbow, next to Rainbow ama Zitech University. Hau niho gutukora turugaga keki ciothe cia hiki cia bridal shower, baby shower, engagement, birthdays, keki ciothe, any kind of cake ni ugutukora hau na nitugukurugira kuringana uria ukwenda. Ati ndo ngiguga ngani thengio muno ni gutwita riko-ini riri yaku na gutuonia kuruga keki. Mwiroreri ni twakinya mwiso wa gipindi, ngwihoka ni watwika wa kumenya uria ungitwika wa kuruga keki na kuria ungiruta Chef Grace. Gina kiumia kingi giukite ndakwendithiria kiumia kiega kina ugima wa mwiri. Ni thengio muno ni kwirorera. Right. Asante sana maridadi. Dono dande ka sort dikha. Ala, nadishte mraunda. Mambo yameweza kuchamuka hapa ndani ya Muthegi TV. Mwanzo vishte mraunda.